Gũthiaga atĩa? Ndereti ĩgiĩ mawatho ma nduthi hingo ciothe nĩ ĩtumũraga mawoni ngũrani na njĩra nene, atwarithia nduthi makĩrarakwo nĩ mawatho marĩa makoragwo makĩgathĩkwo rũhonge-inĩ rũrũ marĩ mega kana moru. Amwe a atwarithia maugĩte atĩ matikoragwo magĩkuruhanio mũbango-inĩ wa gũthondeka mawatho maya, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩkĩo mareganaga namo na njĩra nene. Nĩ sawa nĩ arete mawatho acio, lakini nĩ atwĩte ithuĩ ta andũ a bodaboda nĩ tuikare thĩ, nĩ tunanĩre njũng'wa, eke twarie tũrore atĩrĩrĩ wega nĩ ũrĩkũ na ũru nĩ ũrĩkũ, ithuothe tũke to a conclusion. Tũmenye atĩrĩrĩ ũũ nĩguo tũrĩkaga twĩtĩkanĩirie, no tũtikarogotagĩrwo andũ kuma na kũu magokaga magatũretera mawatho, na kinyagia andũ acio maratũretera mawatho o matirĩ matwarithia bikibiki. Watho ũcio no nyende makiuga nĩ kũwĩhĩtũkia mambe matwĩte, twambe tũikare thĩ tume na solution ĩmwe, no matigatũhĩtũkĩrie watho tondũ o matitwaraga nduthi ithuĩ nĩ ithuĩ tũciĩtwaraga, nĩ ithuĩ twĩ mathĩna macio. Koguo matimenya maũndũ arĩa tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa nduthi. Na ica ikuhĩ rĩendekithia rĩa watho kuma kũrĩ Seneta wa Kakamega Boni Khalwale rĩgiĩ mawatho mamwe ma gũkorwo magĩcenjio rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi ti ũndũ ngũrani na mawatho mothe managerio gũthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ ma kũramata rũhonge rũrũ ĩndĩ nĩ manyugutagĩrwo mahiga. Mwena wa mbere watho ũcio wĩna advantage na mwena wa kerĩ watho ũcio wĩna disadvantage. One, rĩrĩa aragweta ũhoro wa mũrigo ũkĩrĩtie kiro 50 nĩ tũtirarora mũrigo tũrarora the weight ĩrĩa mũndũ ũcio wa nduthi arakua. Rĩu nĩ athathaũre kana nĩ mũndũ tondũ kwĩna andũ mena kiro 100, kwĩna andũ mena kiro 120, nĩ andũ atarenda makue, nĩ nduthi atarenda ĩkue ũritũ wa 50 gũthiĩ na igũrũ kana nĩ kĩ aroiga. Gĩcibaũ ta gĩa kũgiria atwarithia a nduthi gũkua mũrigo ũkĩrĩtie kiro 50 hamwe na mũthii nĩ ũhoro ũtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ atwarithia a nduthi kuona atĩ rĩmwe mũndũ nĩ acemanagia na mũthii wĩna kiro nyingĩ gũkĩra 50. Ũngĩthiĩ kũgũra irio cia irio cia ng'ombe gũtirĩ irio cia kiro 50 ikoragwo ikoragwo kiro 70 koguo irio icio nĩ kũmwe akagayanagia igatuĩka atĩ atige kiro 20 ketha ũkue 50 koguo no tũboya mbunge ĩrĩa twathurire mathiĩ kũrĩa matũrĩ na ritho rĩrĩa tondũ maratũbatara 2027 nĩo maratũbatara tũkarũgama namo ũguo twarũgamire namo. Tũtingĩiganania mũndũ wa bikibiki na mũndũ wa ngari tondũ andũ ma ngari nĩ kũgĩaga andũ aingĩ gũkĩra andũ ma bikibiki. Tondũ mũndũ wa bikibiki egũkua mũndũ ũmwe ũthũkũme ka fifty kau kana kĩbaũ kĩu na ũgakorwo gũtirĩ kĩndũ ũratwara nginya mũciĩ. Kwĩ mũndũ atangĩhota kũbeana mũrigo ũthiage nake akuo nĩ nduthi ĩngĩ, na kwĩna mũndũ ekuona reke nguanĩrio na mũrigo ũyũ. No ningĩ nao athii nao arĩa marakuo nao kwĩna mĩrigo mabeanaga ĩyo mĩritũ mũno. Watho ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩ save mũndũ wa nduthi tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkuanĩtie mũrigo mũritũ ũgacoka ũgakua mũndũ mũritũ, bikibiki ĩyo ĩ ihenya ũngĩcemania na mũtino, ũngĩcemania na kĩndũ ũrabatara gũkinyia emergency brake, bikibiki rĩmwe nĩ ĩregaga gũkinyĩka. Na kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũhatĩka Akenya aingĩ, atwarithia a nduthi marauga atĩ matitigĩtwo na koguo watho ũyũ ndũngĩhotekeka kuona atĩ mũndũ ndangĩtiga mũthii nĩ ũndũ wa mũrigo na koguo watho rĩmwe no nginya ũkaunwo. Logbook ya bikibiki nĩ ĩtũbete rũtha rwa gũkua andũ erĩ na ĩtiugĩte nĩ kiro cigana. Rĩu ũngĩkora mũtumia ena kamũrigo na rĩu nĩ twareterwo restriction atĩ ndũbatiĩ gũkua mũndũ na mũrigo wa kiro 50, kũu nĩ gũtũnina o ta ũrĩa tũninĩtwo tũkaninwo biũ maũndũ-inĩ megiĩ maũndũ megiĩ economy. For example nĩ wakora mũtumia ena twana twĩrĩ, ũrerwo ũkue customer ũmwe, ndũgũkua ciana ũtige nyina na ndũgũkua nyina ũtige ciana, so ũkona hau nĩ magĩrĩire kũrora. Ona gũtuĩka watho-inĩ wa mũthii na mũtwarithia kũharũkagia helmeti ndũrĩ wekĩrĩrwo, rĩendekithia-inĩ rĩa Harware ũrauga atĩ nĩ wa bata harĩ kũnyihia mĩtino na ikuũ, ĩndĩ wa kũmakania na rĩũkĩte na muoroto mwega no rũtũrĩte rũtũngĩtio mũng'ethanĩro. Maugĩte atĩ watho wa kũhũrana na ekinaĩ nĩ wa bata makĩria kũrĩ atwarithia arĩa matharĩkagĩra andũ wona mĩtino yahanĩka, no ũndũ wa bata nĩ ndũkaiye kũhũthĩrwo nĩ honge cia ũgitĩri gũkuruhanagia arĩa matarĩ na ũcuke na njĩra ya kũmaigĩrĩra mũrigo matangĩhota gũkua. Mũndũ akorwo kore-inĩ nĩ agacukumaga mbaru ciake tondũ ithuĩ tũtanire mwĩi. Koguo mũndũ anyitwo e mwĩi agakua ndigiri yake. No twende kũninĩrwo mĩkora thĩinĩ wa sector ya nduthi. Kwanza tukae chini tuone ya kwamba tumenye atiriri ĩ nduthi-inĩ nĩ gũkorwo na mĩkora kana nĩ andũ mokaga metirĩkanĩtie kana makĩĩtanianagia na andũ a nduthi tondũ ithuĩ andũ a nduthi ta rĩu ithuĩ tũkoragwo na solidarity. Sisi tuko na chama inajulikana na serikali. Na nĩ kĩama kĩrĩ registered, tũtirogotaga andũ o ũguo. Kũrĩ andũ mangĩ mokaga ũtukũ no metagwo andũ ma nduthi. Rĩngĩ mũndũ ũngĩ, mũndũ ũcio arutaga wĩra wa ibarũa ta wa mĩako ũguo kana wa mĩgũnda, hwainĩ agoka akaheo nduthi nĩ mũndũ wa nduthi akarara agĩkua nayo. Mũndũ ũcio koguo ndũmenye egũkorwo akĩruta wĩra ũrĩkũ. Bau no njũrie nginya security itũ ya onakorwo nĩ borithi tũikare namo thĩ, tũnyitanĩre tuge angĩkorwo nĩ ũkui wa nduthi ũgakua nginya thaa cigana tondũ twainũka kũrĩ andũ mangĩ mokaga gũkũ na no makorwo me mĩkora. Njuge ona 100,000 nĩ nini, ibatiĩ gũkorwo ciĩ nyingĩ tondũ kũgũra nduthi ĩgacoka mũndũ ũngĩ wa nduthi agoka akamĩiya ti kaũndũ kanini. So ona ngonaga 100,000 rĩu nĩ nini, na ningĩ thĩinĩ wa sector ĩno ya nduthi, akui othe a nduthi makuaga nĩgetha mone family ciao cikare wega na o ene maikare wega na mahote kũ invest. No angĩkorwo ũraingĩra thĩinĩ wa sector ĩno ũcoke wambie ũkora rĩ, I don't think that is good. Rĩu makĩũria atongoria kwaga gwĩtĩkĩra mawatho mamwe mangĩhinyĩrĩria mũtwarithia wa nduthi na njĩra o yothe na makoria maheo mweke wa kũruta mawoni mao mũira wa watho ũhetũkĩtio kana ũgũithĩtio. Tondũ manyitĩtwo mũmero biũ na nĩ tũrarigwo tũkũrora mwena ũrĩkũ tondũ bikibiki no tũigire tondũ rĩu kũringana na ũguo kũbana ona mũndũ aigĩire wĩra wake gũtĩ kĩndũ mũndũ angĩkorwo akĩthũkũma. Maguta mara ũrekĩra okorwo wekĩra rita ĩmwe ũgĩthiathia nĩ ĩrengire na nginya ũkĩinũka hwainĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũrakorwo ũkĩona. Okorwo nĩ rũni tũrarĩha okorwo nĩ rũni ta rũrũ rwa nduthi ta ĩno ndĩrarĩha na thĩna mũingĩ mũno. Ciĩranĩro matwĩranĩire tũtionaga ikĩhinga gũtirĩ kĩndũ kĩmwe kĩhingĩte. Warora ũhoro wa transport maguta, maguta mathiĩte igũrũ, customer wamwĩra ongerere mbeca ndarenda kuongerera mbeca, arenda kũrĩha o iria cia kawaida so customer akabura athiĩ magũrũ instead ya gũkuo. Nĩkĩo acĩve kĩndũ kĩu kĩnini agũrĩre ciana mũtu. Mendekithia ma kĩwatho ma Seneta wa Kakamega Boni Harware magĩthiĩ na mbere na gũtumũra ciũria nyingĩ kuma kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ, atwarithia nduthi maugĩte no nginya magakuruhanagio hingo ciothe watho wa gĩbũrũri ũrathondekwo. Ngĩribotera Inooro TV ng'ano cia nduthi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.